Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngatha Ndongoria, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩroragĩra na gũikaranagia na ithuĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Ngatha Ndongoria tũthiĩte nginyagia mwena wa Gathara-inĩ kana Kasarani ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na nĩgetha tũcemanie na Ngatha Ndongoria. Ũmũthĩ tũracemania na Mercy Wanjikũ wa Gakuya, ũrĩa nĩwe wacagũrirwo gũtuĩka mũmbunge wa Kasarani, no atanacagũrwo rĩ kũrĩ karũgendo agereire na nĩgetha akinye wa gũcagũrwo, na nĩkĩo twĩ haha na nĩgetha tũmenye atĩ mũirĩtu kwĩna mweneni atĩ mũirĩtu wa Kenya kana wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no agatongoria na thiĩ nginya gatũrũ-inĩ ga ũtongoria. Ũhoro waku Mercy? Thank you Wangeci, karibu sana tũrorĩria Gathara-inĩ na ngwĩhoka nĩ wagĩũka wega. Nĩguo, na nĩ tũkwenda kũmenya Mercy nũ aciarĩirwo kũ mwaka ũrĩkũ na aumire mwena ũrĩkũ? Mũtumia ũyũ gwĩtwo Mercy Wanjikũ wa Gakuya aciarĩirwo kaunti ya Murang'a, location kana division ya Kiharu, location ya Gaturi, sub location ya Gathuki-inĩ, na ndathomeire natharĩ kũu, primary na secondary. Primary ndathomeire thukuru ĩtagwo Gaithĩri Primary School, secondary ndathomeire Gĩtugĩ Girls High School, na rĩu kuma hau nĩ ndagĩũkire gũkũ Nairobi tondũ ndagĩtirwo University ya Nairobi, ngĩtuĩka wa kũjoin kuma year 2000 na ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩrĩkia 2004 ngĩgraduate na Bachelor of Science, ndarĩkia immediately ngĩambĩrĩria Masters of Science in Medical Physiology na ngĩrĩkia 2009 na ngĩambĩrĩria gũgĩthomithia ta lecturer. Warĩrirwo na mũtũrĩre ũhana atĩa? Ndakũrire ndĩ mũndũ wa gĩcagi biũ, ona no kĩũrĩa twathakaga na ndoro, gũthiĩ rũĩ, kũhũra nguo na makuho. Makuho marĩ matu ũtarĩ thabuni, rĩu he mahuti matuagwo ũgaikia maĩ-inĩ ũgeka ũũ makauma thabuni. He ũndũ ũmwe ndirikanaga ndagereire through na nĩ nyendaga kũ-encourage andũ anini naguo, tondũ rĩmwe aciari manoka obici yakwa ũkona mũciari ndena thayũ tondũ mwana wake nĩ aramiss kĩgeranio na maũndũ ta mau, kana hihi ndena bithi, mwana nĩ arehire thĩna, ndaratuĩka encouraged. Hau nĩ ndacokerire class 7 na ngĩcokera class 8. Ndarutirwo ndĩ class 8, ndirikanaga headmaster yoka kũnduta ũgĩtuĩka my brother nĩ aga school fees, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũria kĩũria, no kuga ũrauga atĩa njĩke ngĩthiĩ. Ndarĩkia ndacoka 7 ngĩthoma 7 ngĩcoka ngĩthiĩ class 8. Ndathiĩ class 8 ngĩrĩkia ndĩcirĩtie rĩu nĩ ngũthiĩ form 1 mbeca ikĩaga, ngĩcokera rĩngĩ class 8 rita rĩa kerĩ. Ndahĩtũka thukuru ĩrĩa ndetirwo ngĩaga kũ afford mbeca, ngĩetherwo thukuru ya area tondũ gwitũ nĩ gũkuhĩ na Kiharu constituency nĩ kuhanĩirie na Mathioya. Koguo rĩ twaringire itiki mũkĩra ũrĩa ũngĩ, mami akĩnjethera thukuru na ngĩoywo tondũ nĩkuo my sister athomagĩra tene, koguo athiĩ akĩyarĩrĩria. Rĩu ndoyo rĩ ndathire thukuru hakuhĩ thukuru ĩhingwo March, na andũ othe nĩ maingĩrĩte thukuru, ndakinyire ndĩ wa mũico na tũkĩhinga tamu ĩyo nĩ ndarĩ wa mũico, not performance, kuoyo ndĩ wa mũico. Na nĩ ndagĩthomire na ngĩthoma na list ya fees hingo ciothe ya andũ kũingatwo nĩ ndakoragwo nyambĩrĩirie, no rĩu nĩ ndakirire handũ ngĩũria Mwathani atĩrĩrĩ, maũndũ maya magakinya nginya mũico rĩ, na rĩmwe nginya mũciari agũ-visit indo iria wa-visit nacio nĩ ũramenya hau henaga tũrigũ twa gacukari na hena ndũma, hatirĩ na kĩndũ gĩkũrugĩtwo na maguta. Arabu kĩrĩa ũgũtigĩrwo na ngambao kũngĩoneka 50 nanga kwĩna ũndũ mũnene mũno, hihi nĩ mũrathiaga Science Congress kana kũrarĩ na ũndũ mũnene mũno, tondũ niĩ harĩ na kilomita ta 10, koguo either kũngĩoneka fare no hũthĩre matatũ, kwaga rĩ nĩ ngũgũtha kũgũrũ kilomita icio 10 na nyinũke. Ndirikanaga ngĩthiĩ form 1 twathire magũrũ tondũ tũtingĩahotire, na mami agĩkua ithandũkũ iritũ mũno akĩndwara thukuru, na nĩkĩo kwĩragwo kũngũ maitũ na hunyu wake, tondũ andũ makoragwo maumĩte kũndũ kũraihu mũno. Na ngĩrĩkĩrĩria hau ũrĩa ndathomire nĩ ndatuĩkire wa kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũguo ingĩka nĩguo nduĩke wa kũrĩkia thukuru itena thĩna, na niĩ ngĩhingũria mabuku ngĩthoma biũ. Koguo ndatuĩkaga namba 1 namba 2 namba 1 namba 2, ngĩthiĩ ũguo ndiũĩ arimũ meciririe atĩ ngĩtuo head girl. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu agĩkorwo nĩwe ũratongoria thukuru rĩ na nĩwe ũratongoria mathomo rĩ, ũgũkĩingatwo ũingatĩrwo nĩma. Rĩu koguo niĩ ndarĩkĩirie secondary ũguo, no onokorwo no kuo ndagereire gũtiangiririe nyingĩre University ya Nairobi ta andũ arĩa angĩ, na ndagĩthiire na mbere na mathomo na ngĩthiĩte ũguo, na ngwĩhoka Ngai ndatiganagĩria mũndũ wake mwĩhokete. Ndetirwo year 2000
ndathire ngika Bachelor of Science. Ni kwenda wendete kana ni kuhituka wahitukire? Hindi itu gutiai na maundu maingi. Kondu wa mbere ona gukikinya university. Ona mundu araririkana he course igwikagwo. O kiria wetirwo urona nikio wetirwo. Tondu niguo kwagirire. Hindi itu ni twarirwo na thina muno. Uria wothe werwo wonaga tari gukwagirire. Koguo ni ndagitiirwo Bachelor of Science Chiromo campus na ni ndonire ngikena muno. Tondu no inuka muci wa mbere aciari wa mbere matiramenya kana kuri kirio thomaga. Ona ngimera course matingĩnyita kumenya. Wa keri wahe office structure ti ati ni ukumatwarira makurihire tondu matire niwe wihangie na help na ni njokagiria Ngai ngatho tondu mwaka wa mbere ndathinikire academic year 2001 it was very hard. Ona kiria kiandeithire 1999 ni ndandikitwo kibarua handu as a pharmacy assistant. Koguo ni ndasevaga handu ndarihagwo 2,000 na ngauga no sawa wakora waruta taithi icio ingi ciatigara ndu na maundu maingi ciringi 200 ni ciganite kwihumba kiratu gia 50 kathikati ga 50 etagwo inama boutique ina miroko ukoya wanyita ukameki no wakorwo kenete tondu uguo niguo rekate ura afford. No year 2002 andu arĩa ma apply loan ni ndatukire wa kuheo loan na ni na my siblings kana andu arĩa tuciarĩirwo nao arĩa macokete thutha othe ni matukire kuheo loan. Koguo nie ndiathinikire ni fees tena tondu nie ngiri 42 na basari ya ngiri 8 ni ciajiganite. Koguo mbeo nini no ndimende kuma encourage wa mbere tu ndukanage mwihoko na witikire tondu kwira gutire thome Ngai ato niguo gutire thome Ngai atoi. Ni warikia guthoma wira wa mbere uguthi kuruta uriku? The university twahinga ni ndathiaga as a pharmacy assistant no ndarikia ni ndendire go venture into academics tondu course ndathomaga it was more yari more maundu ma research. Ndambirie guthomithia Kenyatta University, that is year 2009. Ngithomithia course ya my masters. Ndarikia Bachelor of Science in the Faculty of Science. I shifted kuma Faculty of Science ngithi Faculty of Medicine, ngika Masters of Science in Medical Physiology. Koguo ndarikia thukuru ni hindi KU Medical School makorirwo mambiriria na ngituika wa lecture in Medical Physiology, that is Department of Medical Physiology. Na ngambia guthomithia between 2009 up to continuously up to 2012 kamwira nogamete gite kia mubunge 2013. Koguo ndathomithire MKU na ngithomithia KU. Turacokia ngatho na mwiroreri turathii na mbere na kumenya Mercy Wanjiku wa Gakuya. Twambe tukunde ngirathi ya mai ni tugucokereria na nigetha tuthii na mbere na kumenya thiini wa utongoria wake ri ambitie ha na kirigiriro giake ni kiriku. Ndugathi haraya ni turacokereria. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithui ni tabarira ya Ngatha Ndongoria na otoria ngukwirite hau kabere tuthiete nginyagia mwena wa Kathara-ini kana Kasarani in mwena wa Nairobi kuria tuthiete kwaraniria na Ngatha Ndongoria Mercy Wanjiku wa Gakuya uria urarugama ta mutumia mubunge wa Kasarani. Tuguthiete na mbere na kwaririria uhoro wa muturire waku na riu Mercy turambiriria riu thiini wa utongoria waku. Utongoria waku ugikaririkana wambiriirie ha? Thengi wa Ngeci ona ni gwiciria Ngatha Ndongoria tondu yatume ingi makoragwo kundu kuunja na ugakora matirona kanya ta gaka. Koguo ni utongoria ndambiriirie tene no njuge ndi primary ndereirwo kanitha wa Anglican. Koguo ni twakoragwo na maundu ma kayo na ugakora ndi kayo ni ndirathie guthomithia Sunday school. Kayo ni youth ya Anglican. Then kuma hau ngithie secondary akwira ngituika head girl ndauma hau ngithi university ngituika Christian Union chair lady ngitungata miaka 2 no riu siasa haha niho ciokire tondu miaka iyo yothe ndu matianjui na siasa ni siasa ciakwa ni ta gukunuka cia kunukire tondu tucemanagia na andu maigua ndi mwana siasa makarigwo hau Mercy uria twi muhoreri Mercy twi uria mukiri aja makero Mercy mukiri Mercy ni mwari agathira. Koguo ndarikia
university ndambĩrĩire gũikara itũra rĩa Gathara-inĩ nĩ ndaapproachirwo nĩ andũ a itũra makĩnjĩra na mandutire nyũmba ndikana kana nĩ kangiaga hĩndĩ ĩyo karirĩte mũtumia ũngĩ nĩimba wakwa etagwo nyina wa Ngai agĩũka akĩnjĩra nĩkĩ ũrathĩnĩka na youth irathurana kũrĩa Rwai ngĩmũũria atĩ Rwai youth yake kĩama kĩa DPK kĩnjĩra Democratic Party tondũ mũtumia ũcio arĩ wa DP tũgĩthiĩ ngĩkora nĩ marĩkia gũthurana no he gĩtĩ mataheanĩte kĩa assistant secretary niĩ ndiombirie ngĩoya arabu magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ twĩrĩtwo andũ a Rwai andũ a Mĩhang'o na Njirũ tondũ Embakasi ĩrĩa nene yarĩ na ward 17 koguo tũkĩrwo tũnyitane tũrĩ Rwai na Njirũ na Mĩhang'o tũrute mũyuthi ũmwe rĩu nani ngĩona haha ndinona gĩtĩ na arabu ndoka haha ndengerete njikare thĩ ngĩkĩmera niĩ njĩtagwo Ng'ania na no ngĩkĩmũrũgamĩrĩre na magĩtĩkĩra kũhe gĩtĩ koguo mũthenya ũngĩ tũgĩthiĩ Embakasi hĩndĩ ĩyo ya tene tondũ Rwai na Njirũ ndiarutĩtwo Embakasi twarutirwo kũringana na boundary ici irathondekirwo thutha-inĩ tũgĩthiĩ magĩtĩkĩra nginya ngĩtuĩka chairperson wa branch ĩtagwo branch hĩndĩ ĩyo nokuo na thikũ ici nĩguo ĩtagwo from there tũgĩthiĩ province Nairobi province ngĩtuĩka chairperson kana vice chairman kana vice chairperson then the following month tũgĩthiĩ Bomas of Kenya nĩ ndirikanaga ngĩrũgama no post na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kĩama kĩa DP kĩa insistaga the former president atĩ nowe wakĩrĩ chairman wao koguo haita igĩrĩ ciatuĩkire reserved kĩa the former chairman na gĩakwa as a national youth secretary na nĩ ndirikanaga ndaingĩra ta mũtongoria wa youth ndioĩkaine ona hanini no niĩ ndathire programs-inĩ ngĩona metĩkĩtie kĩ are they center right or center left are they conservatives na ngĩrora programs ngĩona kumbe hena nabathi nene youth mangĩ-expand kana mangĩpanukĩra mathiĩ na mbere koguo ngĩambĩrĩria ku-apply programs na ngĩ-succeed mũno na niĩ kĩrĩa kĩandeithirie nĩ gũtuĩka fair tondũ opportunity yaumĩra ndathiaga province wise yaumĩra district wise nĩ ũndũ wa opportunity nene ngongerera na ndigwĩciria ndaumĩte favourite mũndũ na ũrĩkũ koguo na thutha-inĩ rĩrĩa gwatuĩkaga nĩ gũgũthurwo secretary general ndarĩ na connection cia all the provinces na marigagwo gaka kairĩtu nĩ atĩa karauga na ndĩ kĩama-inĩ kĩu as a national secretary nĩ ndagĩire opportunity nene mũno ya kũnyitanĩra na ciama cia Conservative Party ya UK na Christian Democrat CDU ya Germany na ũguo andũ arĩa na Republican na US ũguo na wamanyiti ugamethaga asa rĩu ni ndathiaga twĩna youth yakwa a Kenya twathiaga ta representative na in Africa nĩ twarĩ na nyamũ ĩtagwo DUA Democratic Union of Africa tukiruta wĩra mũno ngĩtuĩka representative wa Africa niĩ na one of the current MP wa Tanzania etagwo Honorable Weche koguo tũgĩthurwo tũrĩ erĩ tukirepresent 3 years so twatendaga all the board meetings na I think yarĩ opportunity njega tondũ twathiaga maybe 5 days 10 days 3 days each and every time at least tutiagire opportunity na nĩ ndateithirie youth aingĩ na makĩhota kũmenya nĩ atĩa and I still hope no magĩkaga maũndũ mau then kuma hĩndĩ ĩyo that is 2012 nĩrĩo nda resignire kuma kĩama kĩa DP nĩguo nyingĩre kĩama kĩa TNA tondũ I believe in political party system ngĩkĩrũgama 2013 o itũra rĩa Gathara-inĩ constituency na kĩama gĩa TNA tũgĩthiĩ Mũchunjo niĩ I believe in nominations tondũ njugaga okorwo inyuĩ mũranjĩra nĩ mũnyendete rĩ ti kũnyendera na kunja o kũrĩ ũkaikuo tondũ nĩkuo kĩ nĩkuo ndĩ na ngĩhũrana siasa tũgĩka biũ na ngĩhota na niĩ ngĩona certificate yakwa ya TNA ngũmĩona na maitho within 3 hours ndatirĩ na ngĩkĩrũgama ndiakuire ngoro na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa first runners up ngĩtuĩka namba 2 na kura ngiri 22 na ndiarakarire o Gathara-inĩ acio nĩ andũ aingĩ mũno no maiyũrie Uhuru Park kana Nyayo Stadium na ona thaa ici ngĩhuha biringi maigue macio ũrĩa mathurĩte 2022 kaũndũ fulani no mekaga atĩa na nĩ maratuĩkire akwĩonania 2017 rĩu 2017 nĩ ũrarũgama nũ wakwĩrire ũrũgame rĩngĩ kana ndwakuire ngoro kana niĩ harĩ ũndũ njugaga hingo ciothe na ndiagaga kuga njĩtĩkĩtie Ngai wa ihinda rĩa kerĩ ona rĩrĩa Ngai atũheire mũrũ wakwa wa mũmwe Jesũ rĩ nĩonire rũrĩrĩ rũrũ nĩ kũra rũra ndakuire ngoro nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ yatuĩkire gũtũhe Jesũ
Taru tani ri no hetie ni ngahitirie muno aitwo ni ndahotwo na ti kuhotwo ni gutwika namba 2 ona kona ni haria siasa ndikoragwo namba ici ndikona namba kiheo kia namba 2 gikoragwo gitari ho kieheretio koguo ni ndamenyaga 2017 kiria nguhoya ni Ngai anjige muoyo na he thayo na he hinya na he wendo wa guthii na mbere tondu matanya maria mandwarite siasa 2013 ni kuongerereka mongererekete mwaka wa 2017 na miaka iyo ni twacemanagia na andu makanja no ararugama no ukarugama ngamera eni undu nducenjetie na andu amwe ni manjuragia riu we niki ukoragwo wagite wewe na wira mwega wa university ona kotha ici ngoragwo university throughout I think gikoragwo dean of students ona maybe kiwango kia thikiria muno kuringana na rika na age yakwa na ria ndambiririe guthomithia njagire gukorwo hingitongoria college tondu nie ni ndimituki muno koguo matanya maria ndari namo 2013 no mo ndina mo riu na Ngai akihotanira na akihe kura makiria na 7,000 andu aria twacindanaga nao kuringana nawe atumia makoragwo makigerera thina-ini uriku hindi ya utongoria o wothe mathina maingi muno utongoria-ini wa mbere o enyewe ndana disappointwo ngerwo ni ukuhurwo ni ukuiwo ndukuhota na rimwe hi family ugakora hihi andu mararigwo kahota retigira na ni ukuhota kurumia undu uyu atumia maundu maria mageragira ingiuga wa mbere magirire meitikio enyewe mandikanire ngoro-ini yao na hakiri-ini ciao mandike handu mauge ni ndirarugama kana ndi utongoria-ini na ndakeherie na ndagatharie na ekire undu ucio mbere ya Mwathani kana Ngai niguo utuike wa kuruma niguo na wathi wa backbite tondu tukaga backbite ni kurumwo na gukuthutha ndwagire gucoka na ndwagire ku move na mbere ikiteithagia muno tondu hota nduraga na thutha uthiaga uthie ndurumagwo uthiu kurumaga uguo riu ugaboca uthie na mbere wa keri ni culture ukoraga culture itu ri tatumia ri ni twiragwo nitagucokanirira tukerwo abai mweterere taru ni kuri andu maugaga ladies first but men in front fine twaigwo mbere no turia mbere no he andu angi me mbere itu na ni wega tondu na ni kire kinginyitie hau ni kumenya kuikara na andu othe atumia na athuri ni ukoraga atumia kumwe ni mahinyiriirio sehemu imwe ni mahinyiriirio kumatira hota kwiyukiriria na ugakora mbeca tondu ni ndirikana ndaingira siasa nderirwo maundu meri matatu okorwo ni witigirite gucukwo kana micene weherere siasa tondu kugira ironda cia nda wa keri okorwo taumite family ndongu no nginya ugie na megutha utuike very hard working tondu mbeca ni ciekaga atia ni ciendekanaga na of course wa mwico nderirwo wiyumie ta wakahie kana wakaire na hihi kuringana nawe macini kuri hindi bururi uyu witu gatongorio ni mutumia president ni njugaga mahinda na mathaa na maundu mothe ni ma Mwathani ore ndauga culture itu ikoretwo ni ya atumia makoragwo me second hingo ciothe na tugukinya hau taru thaa ici kuri na nyamu iria biru ikoragwo bunge niguo atumia makorwo na matuike 1/3 na tariu ni uhoro wa kiha muno tondu urakora undu ucio ndwathire na mbere no maundu maria mari mbere itu niguo gagia mutongoria ri tugaga mutongoria heanagwo ni Ngai kuri hindi goka o uria gwatuitwo o uria kwarongoreirio tondu andu matwikire ni maramenya muno riu nginya nio moe nature ni ya Ngai tiate maundu ma siasa ni ta maria makoragwo cast on stones ati matingicenjia na atumia aria tukoretwo nao these days taru ni ngenaga muno ni atumia taru tarika ria kwata Martha Wangari we wa Naikuru County na angi aingi mbeu njithi ino irageria kwiyukiriria ugakora ni marageria kwiyumio na gwathuka atumia ni magathana no ngiendaga twirore ta atumia wa mbere ndiyoga ta mutongoria tondu andu ni manjuragia urarugama ki women rep MCA gutire hindi mande uguo ni ndi Nairobi andu metikagia ndi mubunge ona ni njui twaingira bunge marikoraga we nominated tondu matingicirie no uthio ukarwirire kundu kwina huraniri kura 146,000 na ni kuria Eastlando no gatwika wa kuhotana na ndirona ngirwo mathaa maitu ni marathira ni maundu mariku na ihenya urenda gukorwo kihingiria andu a Kasarani he maundu ma mabara he maundu ma sewage kana sewer line he maundu ma drainage mathite manyitanite hamwe na maundu ma kungania takataka tondu okundu guothe urakora bara after every 2 kilometers takataka ititwo hau uguo na kindu gia bata muno gitagwo mai tondu mai
Thomaga primary tukerwo basic things ithatu ni food, clothing and shelter. Mai ni ta irio. Andu Gathara ni kuma mwena wa seasons ni marathinika, mwena wa ciiko ni marathinika, mwena wa Mwiki kumwe ni marathinika, Njiro Saika kundu gwitagwo Chemi, Rwai ona utiaragia, mwena wa Githunguri, mwena wa Kamuru, mwena wa Athi. Kiria ingihoya ni tugie na mai 24 hours ati wiciu wahingurira muberethi na mangikorwo ni megukiaga 24 hours ri itwibange twikorwo na handu ha gustore mai makiura tugakihingurira itangi ria Gathara-ini itangi ta ria 100,000 niguo tukorwo agwika ati aguteithika na undu uria uragia andu muno ni maundu ma thibitari. Taru ngithie district nyingi ni ikoragwo na thibitari. Kasarani district ndiri na thibitari ni ya thirikari, koguo ni ingihoya tukorwo na thibitari na on top ya kugia thibitari andu ma sensitize kana merwo magie na kandi ya NHIF. No nduri ungi munene muno uragia youth ni mawira na to youth mawira ni matwikite makwaga na ndirakena muno ni thirikari no ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni realizeite he undu ungi extra wagirire gwikirirwo hinya na kio mena program teno ya ajira na maundu mangi na ni ingihoya ta mubunge ngai anginyaniria at least nturi negotiate tukaheo no kone a particular percentage tondu nitwakate on transport tondu twi hakuhi. Na riu kiugo giaku kia mwisho kwi mwiroreri wa Kameme TV. Andu aria othe mathurire nomination ni thank you na turauga atiriri o uguo twekire ri mukihe kura na mukihe federal njega ya Jubilee ri tugokira mweri 8 kwa uingi na wa mbere kura ciothe citu 146,000 tuka make sure ni twekeria mutongoria wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta niguo athii na mbere na muka make sure ni mwathura kema kia Jubilee to twa guthurira mutongoria wa bururi thigari iria cikurugama nake mbunge na aria megukorwo magiteta mateithagie ta muheshimiwa andu aria rimwe nyonaga aria nginya matamakahwa ni ekwenda andu akumuteithia mugokira na tene muno muthure nduke mubunge wanyu na mu make sure ni mokeria andu aya angi othe na ni mwamera kwi hindi ya ithero na itari ya ithero kahindi meruka to ni ndira hope Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni egucindana over 70% na tungika uguo ri ni guguthie na mbere wega na andu Gathara-ini kuma Rwai, Njiro, Mwiki, Clay City ukinya Kasarani ward ni mukuona ugaruruku maundu maria tuturaga tutanyaga mekwo ni megutwika magwikwo. Ni ngatho muno Macini ndu wa kunyitanira na ithui na kwariria mwiroreri wa Kameme TV. Ngai akurathime na twakwirithiria maundu maria mothe meririria magoro yaku ri Ngai aromahingia na ni ngatho ni ndu wa gutunyita ugeni.